kuhagurwo Ferdinand Waitito ahagurirwo ni undu wa uhuthiri moru wa wabici orondo umwe na cieko cia ungumania. Nake ndagĩtarĩ James Nyoro ni rĩo rĩtwa rĩake na ni aratũtirithia uria makoragwo uria akoretwo akiruta wĩra na kuria ningĩ ugĩte ona thengia ya Waitito gukorwo akihagurwo ono maragia na ni mari ndugu. Mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau no ratũtwarithia thĩinĩ wa ndereti ĩno. Arikire utetini na maguru meri mwaka-ini wa 2013 riria hitaitanire giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Kiambu, giturwa kiria giacokire kũiyũkio ni William Gabugu. Na tondu tamerithitie ndatigaga kuhanda mwaka-ini wa 2017 kirikathini wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kia ugavana no rita rĩrĩ arita munene wa gavana wa Ferdinand Waitito kana baba yao. And for Mheshimiwa baba yao Ferdinand Ndungu Waitito is gathered 353,604 votes. So kiambĩrĩria-inĩ gĩa thabarĩ ya Iriaya yarĩ nyoroku ĩndĩ thutha wa ihinda ĩkĩambĩrĩria kũgĩa mĩambato na gũgĩthongomana. That I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kiambu County. Ũmũthĩ tũraunanĩra njung'wa na gavana wa Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro ũrĩa warĩ mũnene wa gavana wa mbere kũiyũkia gĩturwa ta gĩkĩ thutha wa gavana kũhagũrwo. Karibu sana gavana Nyoro. Nĩngatho mũno. Na nĩngatho mũno makĩria korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya COVID ĩgũtangire na COVID tũngĩakĩgeithania. Thengi mũno no ũrore kamera no korwo kĩgeithia mũroreri wa Kameme TV. Nĩngatho mũno na nĩ reke ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV na ndĩmwĩre karibu sana Kiambu. Twĩna gĩkeno mũno ngũhope andũ nĩmarĩte thigũkũ wega. No korwo gĩtũtarĩria thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa wakĩiyũkirie wabici kũrĩa kwa kaunti-inĩ ya Kiambu? Well, nĩngatho mũno ona nĩ kũhe kahinda ga gũcoka na thutha gwĩciria. Ũngĩririkana wega Nũngari twaingĩrire county mweri 31 mweri wa mũgwanja 2019 na twaingĩrire county na clause ya constitution ĩrĩa yatwĩtaga acting governor na kwa mĩeri 6 twari governor utari na powers. Tondu na riria ndageririe gucenjia andu amwe matagerire makirora igoti-ini ona ni gwathie uguo gugatuika ati ona ndingihota kuauthorize kana kuuria mbeca ikuhuthirwo no gutiakihanaga uguo ni kwari kuritu muno tondu wakora nyumba yagayukanite muno wakora nyumba yari na maundu maingi muno mari moru maria matumite maundu mau ma igoti-ini mathii gwithio nginya igoti-ini na wakora county itari nginya na mbeca ongoro ni ta revenue ria tukorektaga andu ni makinyite handu magatiga kuriha ni undu wa kuigwa maundu maria marathii na mbere na ni kwari na bara nene muno ni wakĩiyũkia wabici na umwe wa maria makĩyumĩrĩtie na njĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Waingĩra wahotire kũng'etherera na ũhoro ũyũ atĩ na waingĩrĩtie mĩri nginya ha? Ungumania ona ũmũthĩ no ngwĩre atĩ no tũrarũa naguo tondu nĩ waingĩrĩte mĩri, nĩ warĩ na mĩri mĩingĩ muno thĩinĩ wa county. Ta rĩu no ngwĩre kĩndũ ta revenue, own source revenue, kũndũ ta Kware twakorire ati mbeca iria cioyagwo he mundu watwaragirwo mbeca muthenya muna na koguo mundu ucio agitwarira mundu ungi mbeca ri ni ambite gukuya ciake ogoro ni kundu ta slaughter houses ogoro ni parking twakorire ati tiga riu andu aria maregete kuriha ni undu wa inegere ria rikuo iria irarihwo itiakinyaga kuria ciagirirwo gukorwo igikinya angikorwo ni mbeca iria ciumaga national government igoka mihuthirire yacio twakorire gutire mundu uramenya irahuthirwo atia utiari na control koguo undu umwe twekire ni twakiheriria andu amwe no aria angi twakorire tondu aria tutangihotire kweheria ri acio riu ni kumera twamerire ati kwina new sheriff town na he maundu meho tutegwitikira at the same time ri period iyo ri kwari na macira mathiaga igoti-ini na kwari na investigation ciathiaga
Koguo no twathiaga tukona mundu ni aratuthumbura tukamuikia thiini wa investigation. Koguo andu makiambiriria gwitigira. Koguo reke njuge tutire twahotwo no muthi gukorwo tukinyihia tukinina ungumania. No riu ni twahotire kunyihia ungumania. Gĩgũcokia na thutha hanini gavana na wakiri wa mbere gukorwo gikiyukia wabici thutha wa gavana gukorwo agikihagurwo niki giokire meciria-ini maku? Well, wa mbere ni atiriri gikorwo tukihuranira giti giki twahuranire giti giki twina understanding ati ni tukurutithania wira na riria wira waremire kurutika ri ni ndahanire ta ndehera no na ngikinya hindi ya gwiciria gwika maundu mangi no riu riria maundu maya magarurukire riu moka ri maundu uria wokire mutu-ini wakwa ni ati Ngai ni arathondekete kuria Kiambu iguthie na ndanengerwo county ina mathina maingi muno tondu andu a Kiambu na tutongoretio ni Ngai ni mamenyaga ati ithui kahinda-ini kau no ithui tungiahotire tumirorie kuria twendaga kumiroria. Koguo ri it was a mixture ya gikeno tondu twaheo responsibility yo na mixture ya gukorwo we very worried ni undu uranengerwo an empty shell na expectation. Reke ngwire kindu kiria kiari kinene muno no ngiririkana ni expectations. Ona up to today expectations cia andu a Kiambu kuga ati maundu maria mothe matahotete gwikika miaka iyo iri na nuthu yathirite ni mekugota gwikika thutha wa thiku ta igana rimwe kana mieri iri. Wakorire county andu mena kuria angi mega tutu haha county yari ngayukanu na ni njui muingi wa Kiambu no ukorwo gikiuria gavana ni ahotete kurehe andu ayothe hamwe na marutithanagia wira na njire hana atia thirikari-ini yaku na kuri guthini wa bunge ya county? Kiria ndekire ni kwenderia andu vision ya kumoria atiriri turenda gwika atia Kiambu tukirora maundu mau ma service delivery tukiurania atiriri riu twi hamwe tuikarite thi uhoro wa mahuti tugwika atia environment uhoro wa mai tugwika atia uhoro wa barabara tugwika atia uhoro wa economic empowerment tugwika tukiamba gukorwo twina vision andu aria marumirire vision iyo ri ni tuhotire guthie hamwe ni kuri aria makiremire ona muthi kuri o amwe matangi kigaruruka no rajire thirikari majority ya andu acio particularly turoiga uhoro wa CCs na COs na directors andu acio na rutia wira generally ni monire ati change wira ri necessary tondu county yarorete guthira. Wambe umenye ati county assembly impeachment ni yaganirie county assembly ni kwari na members mari 20 na kindu aria makireganite na impeachment na andu acio gutire hindi ungietikia ati ni mangiacokire gucoka mwena wakwa acio